rurugana tutaninete thiku igiri ningi ni twathijwo ogwo ni kuonania abitha aria twi nao matire no horo wa kuhota kurungiriria guturorera wici wa mahiũ Nyandarua gutungia aikari hathara nene. Na twina riboti ya mwanya yore wa Munyoro gutwikite kiariro kia ndama cia kiuteti. Riboti ingi ya mwanya turamurika ubaciriri ureri-ini wa mbarathi. Negatho mwiroreri wa Inoro TV nigwitikira gutucagura na gututua ceceni na bemwe ndoka nigetha kumenyithie mohoro maitu na goro ngikumenyithie uria andikito a mohoro matinda maikumathira mohoro ni rito riakwa ni wakariro wanyu tu mutarite na njira ciako ni Liz Wangari na muthenya wa umuthi tukona dereti ya mwanya muno makiria andu macenjagia ihiko-ini niki kuma hindi ya mwahikanire na mwendo waku kana hindi ya wahikire ri ni acenjetie tukina mutarani witu Duncan Ndegwa ni tuko twinake wona shihada matha ma mishitu no kwa ihinda riri njitikiria ngumenyithie uria bururi wikaire na tukiambiriria ni ati mutongoria wa mungithaniro Raila Odinga ni akomithitie cieko cia unyitani migwate bururi-ini gukwa kienda uthuthuria wambikwo na no uratabania uhoro wigie kunyitana migwate. Odinga aritie maya hindi igongona ria kuhurukia uria rari mwikariri giti wa commission ya KNHRC Roslyn Odende. Gitonga wa Bui ni uratuhingurira na riboti ino. Hindi igongona ria mathiko ma uria urari mwikariri giti wa commission ya gutetera ihoto cia umundu KNHCR Roslyn Odende. Atongoria matiganite matongoretio ni mutongoria wa ODM Raila Odinga mamucakaite na ciugo thuranire guku magikumithia na ciugo ndito cieko cia unyitani migwate bururi-ini. Odinga onekete kurarakwo ni honge cia ugitiri kwaga umenyo wa nu uranyitana migwate makiria ma mieri 6 kuma riria cieko ici ciongererekire guku akiuga gutire mukenya wa kawaida ungigura bengo cia borithi niguo tu anyamari andu. Anyitani migwate mokaga na bengo magakuoha na magaguikia ngari. Bengo ti kindu kingikorwo na muingi indi maabitha a borithi kwoguo thirikari ndingitwira ndiramenya ni amaratabania cieko ici. Opingo, can give me your name. I want my conscience to be clear that when there were abductions, at least in a public place, I said no to abductions. Iguru waguo Odinga augete ona ngiaga gukinyaniria mito yake ya gutuika muikariri giti wa commission ya urumwe wa mabururi agacoka o guku bururi-ini. Nawe gukorwo mbitikaine no gutingigiria augeririe thirikari kana maundu moru maria marahanikira Kenya. Nie jaragia uria kuri kindu kiuru ni njugaga ni kiuru na gikiega ni njugaga ni kiega. Nie ndire ndagarurukano uria munjui na mwaigua ni ndirathie Addis Ababa ndire na mundu urandwara kuo ati ni ngutumia njage kwaria maundu magithie uru. Mwenyewe alisema ako na mpango, anajua kazi, akiweka Biblia chini atatatua hii maneno. Kwa hivyo tukimkosoa tunamkosoa kwa maneno yake mwenyewe. Niambia leo nitasimama kwa ukweli. Kama mambo ni mbaya katika taifa letu lazima tutasema mambo ni mabaya. Baba, mambo hayako mazuri hapa Kenya na lazima tutaendelea kuzungumza. Mafuku-ini ma kiririkano gia bururi uyu makiria hoka ni gutetera ihoto cia umundu. Roslyn Odende agutura aririkanitwo kuona ona matuko-ini make ma mwisho ni okereire thirikari kumana na wongerereku wa cieko cia unyitani migwate undu uria watumire wabici yake tunywo bajeti. Andu-ini ha Inoro TV njetago Gitonga wa Wambui. Thutha wa minister wa kinyaniria na wonjoria wa nenda-ini William Kabogo kuhitithio muthenya wa ira umuthi ni amukirite matamu ma gutetera ministry no kuma kuri minister munene Musalia Mudavadi uria uramiterebaga. Kabogo akiranira gutambio kinyaniria bururi-ini wothe na mawabici-ini mothe ma thirikari toria wa ikua wa Boshi aratariria.
Rungu rwa mathaa 24 thutha wa minista wa ukinyaniria na wonjoria wa nenda-ini William Kabogo kwihitithio, riu Kabogo ni amakirite matamu ma gutwarithia ministry no na mbere. Kazi hapa tutafanya. Hapa kazi tutafanya. Kabogo akiranira gutambia ukinyaniria wa nenda guothe bururi-ini na gutigirira nginyagia wabici ciothe cia thirikari ciri nenda-ini niguo kuhuthia motungata kuri ya Kenya. One of the biggest challenges in government business is corruption. I have a phobia. I have a problem with corruption. So when you see it, please don't touch it. Let it pass. Na hii kazi tutafanya. Minister uyu ni eranĩire gũtacukiria makinya ma kiwatho nenda iria ciragarara ũndũire na guthararia mitugo ya ciana gũkũ bũrũri-inĩ. Should be able to talk to our children. We should be able to talk to each other and understand that this field is good. Information is power. But let us do things responsibly. Ihinda-inĩ o rĩu Kabogo akiuria mbeũ njĩthĩ kũhũthĩra mitambo ya ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki. Ndeto ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ Minister mũnene Musalia Mudavadi na ũrĩa ũraikarĩire gĩturwa kĩu hau kabere. It is important to be responsible. It is also important to enjoy the freedom that is enshrined in our constitution. Freedom of expression, freedom of saying things that you need to say, but you know that freedom is limited. It's a reality that we also have a lot of people in public space who have not taken time or who do not take time to actually go and see some of the things that are happening on the ground. Maya mokite rĩrĩa atongoria mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marahũthĩra nenda na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho Ikua wa Boshi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ kĩrĩa marandĩka nenda-inĩ, na minista wa ũkinyanĩru akĩamũkĩra matamu ma wabici yake mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ orĩtie atongoria a makanitha kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũcokanĩrĩria mĩtugo ya ciana iria yũrĩte. Ruto augĩte ũũ hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria a Gĩkũrinũ arĩa mekũmũcereire thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, akiuga mĩtugo ya ciana nĩ thararĩte na rĩu atongoria a makanitha nĩo mangĩhota kũmacokanĩrĩria. Atongoria aya a Kũrinũ mekũmagarĩtio nĩ mũmbunge wa Rũnyenjes Eric Mũcagi. Minister wa maria maturigicĩirie Aden Duale nĩ okĩrĩire president wa kana Uhuru Kenyatta mũthenya ũmwe tu thutha wake kwĩra andũ ethĩ matikae gwĩtĩkĩra ihoto ciao kwagararwo. Duale arĩtie ũũ akiuga hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria a kuma rũgongo rwa bũrũri, akiuga nĩ mahĩtia mũtongoria wa gĩkĩro kĩu kwĩra mbeũ njĩthĩ kwagarara watho na kwĩyoera watho moko-inĩ mao. Current leaders and former leaders of our country not to encourage our young people to commit acts of violence. When you stand before young people, our Gen Zs, you must, as a leader, you have a moral responsibility, because all leaders are parents and we lead the country, and you had an opportunity to lead the country. Do not ask young people and encourage them to commit violence. Encourage them to keep peace and stability of our country. But it is very unfortunate if we, the leaders, current and former, if we set the stage where we tell the young people of our nation to commit acts of violence, acts of disobedience, I think we will lose the moral high ground.
Tugithina mbere ni ati mahoya ma hamwe ma kuhera bururi kiharo-ini gia Kamukunji kaunti-ini ya Nyeri ni mathararite kwa ihinda thutha wa muteti Maina Njenga gwikinya kiharo-ini kiu na gucungiriria atongoria aria megwikinyitie kabere ari hamwe na mutumia wa uria urari munini wa president Wanjiku wa Rigathi kumuruka na gutiganiria mucemanio ucio. Atongoria acio mahinyirikire kuma mucemanio ucio magereire na thutha wa hema iria ikuigirwo ageni thutha wa Njenga kuigira na nyiti baru ake nginyagia haria hema iyo yuma ya kuyukia na kuyukia giti kia Pastor Dorcas. Ni rita ria keri Maina Njenga uria utuikite munyiti baru wa President William Ruto gukorwo agithararia na gwikinyia thiini wa micemanio ciumia ithatu mahoya macio magitharara. Na muthikabu Jonathan Kabiru niwe uthuritwo gutereba utongoria wa diocese ya Nairobi ta muthikabu wa gatatu thutha wa uria urari gituro-ini giki Joel Waweru kurikia itena riake. Kabiru uria utanyitwo gutongoria etikia kaunti-ini ya Nairobi agatiriha itena riake akinyia miaka 65 o ta mutugo na mawatho ma kanitha wa ACK. Waithira wa Ndwati ena riboti ino. Rĩera rĩa ũkũngũĩri rĩathanĩtwo nĩ ngemi ndohio na gĩkeno kanitha-inĩ wa St Stephen gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Makandara kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa etĩkia magomanire gwĩkĩra ũira wa gĩthurano kĩa mũthikabu wa gatatu wa diocese ya Nairobi gĩturwa kĩrĩa kĩiyũkirio nĩ mũthikabu Jonathan Kabiru na kĩrĩa kĩhĩtanĩirwo nĩ athikabu atatũ. So we have with us the Bishop-elect Canon Jonathan Kabiru. Jonathan Kabiru aiyũkĩtie gĩturwa gĩkĩ thutha wa ũrĩa ũrarĩ ho mũthikabu Joel Waweru kũrĩkia itena rĩake rĩa ũtongoria arĩ wa kerĩ kũrĩa nake oereire kuma kũrĩ mũthikabu Peter Njoka. I'm grateful to God for the opportunity to serve in this capacity, taking it over from those who have been there before me, Bishop Peter Njoka and Bishop Joel Waweru. Kabiru ũrĩa ũtungatĩte kanitha wa ACK kwa mĩaka ĩtanyihĩire 22 augĩte nĩ ehotorete gũtongoria etĩkia kaunti ya Nairobi wega na matanya ma kwagĩrithia na gũkũria kanitha akiuga na gũkorwo thabarĩ ĩno nĩ ĩkoretwo na metungumania maingĩ anyitĩrĩrwo nĩ nyũmba yake nĩguo gwĩtiria ũtongoria ũyũ. We have a great vision for the diocese where we desire to see a Christ-centered church that is able to transform the society that we live in, and we ensure that we go through a mission for a holistic growth within our church. Mothe kenda 10 kũrĩ etĩkia na ũtongoria wa kanitha kũmũnyita guoko thabarĩ-inĩ ya kwagĩrithia kanitha mũtaratara-inĩ wa wĩtĩkio wa kanitha wa ACK. Waswahili husema asiyekubali kushindwa asiye. Unapoingia kwenye vita lazima ujue unaweza poteza na unaweza kushinda. Basi nitoe pongezi zangu kwa askofu mteule na kukuombea kila laheri. Where you need my support or advice, I'll continue to give you. Nitoe Bishop negukorwo kama maundu manene in this diocese tondu na oka gwitũ nĩ aturutire handũ hanene mũno. Development twakĩrĩ nacio nĩ atigire twarikia na nĩ njũĩ mwathani egũthiĩ na mbere kũmwĩka wega na kũmũtongoria arĩ Bishop wa Nairobi. Githurano gĩkĩ kĩhete kanya mũthikabu Jonathan Kabiru gũtongoria kanitha wa ACK arĩ ta mũthikabu wa gatatu wa diocese ya Nairobi gũtongoria etĩkia matanyihĩire 3 milioni arĩa mena matanya manene ma kwamũkĩra ũrĩithi mũrũmu rungu rwa mahinya marĩa athukĩrwo nĩ kanitha. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kanitha-inĩ wa St Stephen gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Makandara kaunti-inĩ ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Waithira wa Ndwati. Nĩ ngatho Waithira wa Ndwati. Tukĩingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ atĩ mũrimũ ũmwe kuma itũra rĩa St Thomas mwena wa Ruri kaunti-inĩ ya Nyandarua aratara hathara thutha wa ng'ombe ciake 2 kũiywo na gũthĩnjwo ũtukũ wa kũroka gũkia ũmũthĩ. Wici ũyũ uratabanio thikũ 2 tu thutha wa wici ũngĩ gũtabanio mwena ũyũ gũkũ ekwĩrwo erĩ magĩikio ngono na nĩ mũingĩ na gũcoka kũneanwo kũrĩ borithi a mwena wa Olkarau. Wici wa mahiũ nĩ ũkoretwo wongererekete mũno na gĩkĩro kĩnene kaunti ya Nyandarua. Simon Ngure niwe wĩna ici.
Ciĩko cia ũici wa mahiũ cithiĩte na mbere na gũtherema mwena wa Rũriĩ Ol Kalou, itũũra-inĩ rĩa St Thomas arĩ kuo aici magomokeire ica ikuhĩ na kũiya ng'ombe 2 na gacaũ iria ciracokire gũthĩnjwo na nyama gũkuo nĩ andũ matoĩkaine. Tũtingĩtuĩka Wednesday nĩ kwathĩnjwo ng'ombe na nĩ twarũrũngana, tũtaninĩte thikũ 2 ningĩ nĩ twathĩnjwo. Ũguo nĩ kuonania abitha arĩa twĩ nao matirĩ na ũhoro wa kũhota kũrũngĩrĩria gũtũrorera ũhoro wa ũgitĩri. Tũtirĩ na ũgitĩri mwega. Nawe ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe thĩinĩ wa itũũra ritũ ũranyitanĩra na maũndũ maya ma mũthemba ũyũ, twakwĩra ũhoe Ngai waku. Mwene ng'ombe icio atarĩirie ũrĩa arokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora ng'ombe 2 citarĩ kiugo-inĩ, na thutha wa gũcietha akora cithĩnjĩirwo ngurumo ya mũciĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mwanake witũ okĩrire athiĩ gũkama akorire gũtirĩ ng'ombe na areta baba wao, na rĩrĩa etire baba wao athiĩ makora gũtirĩ ng'ombe, na nĩ ndamabuata, na rĩrĩa maikũrũkire na gũkũ kĩanda makora ng'ombe citũ ithĩnjĩirwo na haha kĩanda, na makĩria mahinda marĩa mohorire ng'ombe ciothe cirĩ 4, kauma na ng'ombe 2 cia gũkama na tũcaũ 2. Ũici ũyũ ũtabanĩtio thikũ 2 tu thutha wa ũici ũngĩ gũtabanio mĩena ĩtiganĩte wodi-inĩ ya Rũriĩ gũkũ ekwĩrwo erĩ magĩikio ngono nĩ mũingĩ na gũcoka kũneanwo moko-inĩ ma borithi kũrĩa atongoria mwena ũyũ mendekithĩtie birigiceni ya kũhithũria aici aya ĩtabanio. Kwĩna ũici ũrahanĩka mũno, tondũ nĩ rita rĩa gatatũ kũrahanĩka thĩinĩ wa mweri ũmwe, na nĩ ũici wa ng'ombe cigathĩnjirwo kwa mũndũ arafu cigathiĩ kwendio kũndũ kũngĩ. Ũguo nĩ wega mũndũ agũra nyama agakorwo na rĩthiti ya kuonania mbucĩrĩ ĩrĩa agũra, na mũndũ agĩtransport nyama ciake no nginya atransport na kĩndũ gĩtagwo ithandũkũ, nĩgetha nyama ĩyo ĩkonekana ndĩrĩ ikũnia ithandũkũ-inĩ. Tũkwenda agriculture department ya agriculture enforce mawatho mau. Hamwe na ũguo atongoria aya makũmithĩtie honge cia ũgitĩri makĩendekithia maabitha angĩ a ũgitĩri mathamio na kũrehwo angĩ erũ, na oho makĩendekithia kũgathĩkwo mũkana wa kũgiria gũkua nyama mathaa-inĩ ma ũtukũ na gwĩkwo investigation njega nĩgetha mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ ĩno ya kũiya ng'ombe cia andũ na kwendia manyitwo othe matwarwo igoti-inĩ mahingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya wa Munyoro. Gĩũthi-inĩ kĩa ũteti wa Kenya agatũra kanini kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ kĩagĩrire ngumo nene na gagatuĩka gĩtumũro kĩa ũteti. Wa Munyoro nĩ rĩtwa rĩrĩa Akenya aingĩ maugire rĩa mbere hĩndĩ ya ndereti ya kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua. Rĩu rĩtanagio na mĩcemanio ya gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa gũkoragwo na ndama cia kĩũteti. Mĩario ĩrĩrathi na mbere Wa Munyoro yaya kũrehe mwerekera mwerũ gĩtama-inĩ gĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na kũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano ta rĩmwe rĩa matũra marĩa marĩ uge ũteti-inĩ wa kĩbũrũri. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno. Thank you very much, Honorable Speaker. Okuma hagũrwo mĩario na mĩthiru ta mũnini wa President Joyfrey Rigathĩ Gachagua acokire na mũciĩ kũrĩa kwĩragwo nĩkuo ngemi ciumaga na nokuo wega umaga. Akĩhũndũka itũra-inĩ rĩa Wa Munyoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira, eciragia athiĩ kũhurũka, wĩthiranĩrwo na gwĩcũrania ũkunyanĩri wa kĩũteti ũrĩa agereirio. Impeachment ĩno kũrĩ andũ aingĩ maraiguire tarĩ handũ tarĩ gũkwĩrwo marakwĩrĩirwo, na ũkona andũ nĩ marageria mũno kwenda kũmenya mũthuri ũyũ ũrekirwo maũndũ macio rĩ ahana atĩa. Atuĩkaga atwarwo Wa Munyoro na rĩu kũguo andũ makenda kũmenya mũthuri ũcio ahana atĩa. In fact idea yake ya mbere yarĩ kwamba kũhurũka. Of course disappointment ya andũ marutaga nao wĩra macoka makũgarũra. Ũngĩririkana ithuĩ niĩ mũtaniĩ gĩtĩ kĩrĩa ndarũgama kĩa Nyeri taũni, mũndũ ũrĩa warutire wĩra wa kũnduta actually nĩ Gachagua agĩteithia DMM nĩgetha atuĩke mũmbunge na kĩama kĩa UDA ni ndakĩrĩ Jubilee. Ũkona mũndũ ũcio nake nĩ mwene arakinya akeuria, yani andũ aya ndamarũgamĩrĩra na ndathiĩ na ndatumĩra kinya indo ciakwa kũmateithia maingĩre itĩ-inĩ macoka o matuĩka nĩo mekũnduta gĩtĩ-inĩ. Na tondũ kwĩragwo kũmenagwo ũrĩa endwa thutha wa kũinũkio Wa Munyoro, rĩu itũra rĩu rĩgĩrĩire ngumo ya mwanya na kwambatĩrio mabu-inĩ ya bũrũri kuona gũtuĩkĩte ta njũkĩ ĩkĩhũnga irũa. Andũ a mĩhĩrĩga ĩtiganĩte mararamĩra-inĩ gũcera Wa Munyoro gũcemania na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President. Ĩhi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Wa Munyoro? Na kwetwo nĩ atumia grupu cia atumia individuals, akorwo nĩ andũ manakorwo itĩ-inĩ
anakorwo nĩ andũ mĩtĩ-inĩ ena team ya andũ ta MPs 25 na senators makoretwo magĩcira nake makamwĩra aca mũnene haha tutwarithie tuonie urari kuria thiini miaka iri na muthuri uyu mwahutire wira nake ni mwikite nake campaign atongoria aria mari nake ni umoi tuteithie twirute mutego uyu tura undu hantu tutoneka andu ni maraigwa me mutego-ini ta maingirire irima. Itura riri riamenyekire wega mĩeri na mithiru na ritire rirahwa tunu-ini twa aingi. Gachagua ataragiria uria egwatire utonga wake na itanya rĩa gutheria ritwa rĩa kambuni itiganĩte iria ciakururitio ndereti-inĩ ya kumuhagura. Wamunyoro Investments Limited is a company named after my village in Wamunyoro, which I founded in the year 2001. Kuringana na mũmbunge wa tene wa Nyeri taũni Ngũnjiri wa Mbũgũrĩ Wamunyoro rĩtuĩkĩte itura rĩa mũndũ wothe ũrĩa ũrenda gũcokanĩrĩria meciria na angĩ kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa maratanga bũrũri. Amu thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ na ona ire ndaya yambagia na ikinya rimwe. Mũtongoria ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ President Ruto ekĩte juu chini kuhakikisha twĩna mwena ũmwe. Wamũrora rĩ iko ciothe kwagĩa opposition endaga kũmenyina kana mĩrehe thirikari-inĩ nĩgetha gũtigakorwo kwĩna option. Rĩu mũndũ ũrĩa tũgĩte nake bũrũri ũmũthĩ ũngĩhota kwaria atarĩ na guoya nĩ Gachagua. So he's emerging as an opposition and Wamunyoro is becoming the headquarters ya siasa cia upinzani. Gicagi kĩa Wamunyoro gĩtuĩkĩte macemanĩrio ma arĩa marĩ na matanya ma kũrũgama iturwa cia ũteti na ateti arĩa mareyohithania na Gachagua nĩguo kwambararia mĩto yao ya kĩũteti. Kuko na kũrĩ na andũ aingĩ marenda gũka kwĩra Gachagua niĩ ndathikĩrĩria gwitũ rĩ manjĩra tũngĩgathiĩ gĩthurano-inĩ tũgakorwo nawe. Nakĩo atuma njuke wambe umenye ũndare na ũnjĩre ũngĩenda njĩke atĩa. Na most of the time ndathikĩrĩria mũnene aramera mũndũ athiĩ athikĩrĩrie ground yake biũ. Andũ marauma kũndũ kũraihu mũno. Andũ maumĩte Embu, andũ maumĩte Meru, andũ maumĩte tunakinya andũ marauma Maathai-inĩ, andũ maumire muthenya ũngĩ muthuri wetagwo Munyaka, Gachagua tumaita matatu kuria Ikamba-inĩ nake nĩ arokĩte. Athathaũri maugĩte itua rĩa Gachagua gũtwara mĩcemanio no itũra-inĩ rĩa Wamunyoro nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ndama cia ũteti wa mwaka wa 2027 ikarĩrwo matũra-inĩ. Nĩ ageririe kũrumwo na gwĩtwo villager. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ muthuri wa na gũkũ Kiambu akiuga mundu ara behave ta villager, right? Na kinya ona akitikira gwitaga villager. Na Wamunyoro is the most village you can get. I mean ungirora ungeciria horo wa Gachagua ni ari mucii Karen na no etikire kuga na gucemanagia na andu Karen, no arenda kuonanio nake we mwenyewe that siasa iria tugwika riu ciokorwo ciumite gicagi-ini ciukite na Nairobi. Mĩcemanio ya Wamunyoro riu iri tuno-ini twa muingi handu Kenya ya ruma. Mĩcemanio no ikioneka kurara kamwe ya ateti aria marang'ethanira na Gachagua. There's a senior chief now who is meeting people in Wamunyoro. Every day they are meeting there. You are now just local chief there, just meeting people there. It is only one man, disgruntled, who is meeting people with long beards who don't know where they are going. So let's not discuss Wamunyoro. Wamunyoro is a good village. It's only one man who don't know where he is going or where he is coming from who is. Washirio horo wa Kabarak. Kabarak ni itura ria kuma tene. Shaweri ni itura ria tene. Sugoi ni itura ria tene. Ni twina Wamunyoro. The reason matura macio magiaga igweta ti muno ni itura ni ati itura riu ni ritwikite handu andu mathia magacokaniriria kanyaki kau na muti ucio andu mathi maikara rungu rwa muti na niguo ni horo wa maona ithu nitronire muthuri uria uroire giti gia deputy na akiageria guthondeka uguo no nake ndanakira kuria kwa Tharaka arekire Nairobi na kinya muthenya ungi ndiona nake Kioni mekarite rungu rwa miti ofisi-ini nao magika mucemanio wao. And the reality of it all kiria atuma second deputy president eke uguo ni riri handu ha gwikara boardroom shiro ya twina guo thiko ici ni shira gwikara andu matari na distractions tutige uthungu muingi kuma tene shira wa mundu woteti washiragirwo handu andu maikarite thi tuiganaine. Ngwatanĩro cia kĩũteti gĩthiĩ na mbere na gũtungwo itemi rĩa Wamunyoro ũteti-inĩ ũkĩte rĩtingĩteanĩrio kuona mĩrũgamo na mwerekera wa kĩũteti cia gũthugundĩrwo itũra-inĩ rĩrĩ. So it's been a comfortable place for him. Na ona Wamũrora nake nĩ rona rĩu nĩ anjĩtie gũcoka hinya ti ũrĩa kwahanaga November. So Wamunyoro nĩ mũteithĩtie mũno. Na niĩ personally ta Ngũnjiri ndarora ngeciria Wamunyoro tũgĩthiĩ mwaka ũyũ tũrathiĩ mwaka ũyũ twĩguo 2025 2026 Wamunyoro egũtuĩka
kundu andu mariugaga haria uria tugaga horo wa Sugoi no riu andu marauga mari horo wa Sugoi makenda gucokia mundu kuo at least guku ni kundu tugukorwo tukiruta kindu ya gutwara bururi guku ti kundu twa gucokia mundu turaugire twenda kumucokia wa Munyoro na ni athire wa Munyoro no riu nayo wa Munyoro ya mwamukira na ya muhe riri yenda kumucokia kuri bururi na ngwiciria kimucokia ndagacoka uri athire agacoka na arata agacoka ena riri agacoka na hinya wa andu na agacoka nake o siasa iria roka kurehe na ni njui ma ni agakona siasa tofauti gukira iria cia muthuri uyu wa Sugoi na kuria kungi Ngujiria teterithitie wa Munyoro ni kundu wa guthikaniriria na gucokaniriria mawoni rire Gachagua arehariria gugacoka na mururumo ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Riboti thaka muno Mwangi wa Maina thingiraini wa Munyoro. Tamu tuikirie ni tugucoka tucokererie tugathi kurara. This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back to school basket. For only 1,823 shillings, badala ya 2,175 shillings, you get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250-gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this time. It's super simple. Dial *487*5#, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quickmart near you. Citizen Duka, the home of discount. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111050700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wina mubango uriko wa mwana waku thutha wa kurikia kigeranio gia KCSE murehe Aberdare Technical College tumuthomithie kothi cia diploma na certificate. Twina kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, computer studies, media studies, electrical and solar installation, building and construction, plumbing, business and accounts na driving. Nitukoragwo na mutaratara wa kuriha fithi kahora kahora ukiriha ciringi 3,999 o mweri. Turemita magana matatu kuma Karati na barabara-ini ya guthie Nairobi. Thimo ni 0726507444. Aberdare Technical College, turning learners to entrepreneurs. Modern Furniture Pacific. Uyu ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tukaingĩra gũkũ gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mutumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Super Highway, thutha wa Clayworks. Nyeri, Twiruringu, Nyeri Karatina Highway, Nakuru branch to section 58 along Nakuru Nairobi Highway. Dhimune 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat.
Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Tonu ni ndi muira mitugo no ithiaga na mbere. Mundu ni akunyitire kibande giake uguo. Agioka gukwira nie bwana kibe njitagwo wa ngui nigetha arugamane nawe. Na to mwaka mukorwo mwidogo ni mukiaria tu burero ira gutari matu kuri rumenja ni tuwe uguo. Koguo mamenye mwiritu munini ucio ni mwaki. bena kuntania na ithu na ni ngatho ni guthi na mbere na gututumira ndumiriri nguhi tuguthi na mbere ni ati barathi ni nyamu ya mwanya kuona uge wayo na murere wayo nduri na ngurani nene na yandu ni nyamu ya mwanya na nyamu ino ifataraga ubashiriri ureri-ini na nginyagia besha niguo kumitungata ikare uria yagiriire mwandiki witu Gicimo Joseph ni acerete muci wa barathi wa Ngong Rescosa na agatuhariria riboti ino igimaini na urithi wa barathi. Riria barathi ya ciarwo iramatagwo na gutungatwo o takana kanini kuma kuheo njanjo kuongithio na kuheo irio. Barathi ni kindu gitagwo passport, kiu nikio gibandi. Passport ya barathi, mundu wothe wina barathi, gibandi kia barathi yo ni passport. No iko na passport ndui na barathi. Passport ile barathi ikurikia guciarwo uguo, kiu nikio gibandi, no nginya yandikirwo passport. Yaciarirwo muthenya fulani ina karema haha ina madoadoa haha nona barathi yothe no nginya korwo ina fomu yo koguo barathi yo no usafiri na cindano icio ciothe rĩu agikwira hena cindano ya mwaka vaccination host of the year hena rabies icio itacagwo thutha wa mĩeri 6 na yothe no nginya korwo record-inĩ ya passport yo rĩu agikwira. Kuringana na mutaaramu wa kurera barathi Ibrahim Buro, barathi ingiaga gutumberio na ubashiriri ndingihota guturania na andu. No ndume uwe gukuriria hari eri ni hendaga gukuhiriria riu ni ithako rĩo ti rĩega bado no ikurume muno ukiciragia ni ithako rathaka nayo no ni ithako riu ni tondu ya kuboeka ni ndume afu mutamu au maja wi hakuwe na ndume ndume ukamenyera muno tondu no ikurume kana ikuguthe ni undu wa muruki uro wa mutama. Icera-inĩ ritu mucini uyu turakora Kariuki Mbereri agithima barathi iratu. Barathi ni ekiraga kiratu o ta mundu. Iguaga ruo tondu haria rekirwo ni ruara ruria rutari muoyo. Kariuki agatuonia uria athambagia kuguru kwa barathi ino na thutha akamikira kiratu kuringana na unene kana unyihu wa kuguru kwayo. Ino ni size barathi ino ekiraga size number 8 na kiratu kiu giukagira hau. Urona hau haria giukagira ekiragwo kiratu giki tondu wa rwara ndikaunike rwara na uyu niguo mucumari uria utumagira barathi gwikirwo kiratu na ni tofauti tire ya gwaka gwicira ni murona mucumari uyu. Barathi iria ingĩ cirĩ mũciĩ ũyũ ataaramu aya maratwĩra macireraga o ũrĩa we mwĩroreri ũreraga kana gaku. Wokĩra rũcinĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrora barathi kana ĩna maĩ na nyeki, ũkamĩhatĩra na kũmĩtandĩka kũmĩtwara exercise. Ĩyo nĩ barathi ya rĩithi. Barathi ici ingĩ ũrona gũkũ hena barathi cia Appaloosa, hena barathi wona harĩa nĩ cũcũ, nĩ barathi ĩna ihu ko icio uracitungata differently. Basi ari cikaragirwo thinacara nginya themo na nuthu. Ku maintain barathi ni thambagio na niri thabuni wayo ri etumagira niri shampoo cia iria etumagira na ona ukirora nyumba cio after 1 week ni cicenjagirio mura cigekirirwo mura mweru.
O rũcinĩ gwakia thutha wa kũheo irio no nginya ciĩyoge, icanũrwo njuĩrĩ, citwarwo kwĩnogora magũrũ na thutha ũcio ikaheo mweke wa kũhurũka na gũkoma. Mbarathi nĩ ĩrĩ harĩa mĩaga na nĩ ĩrĩ harĩa thugumaga. Ũkamba ũkeheria manyaki thĩinĩ, ũkamĩrutĩra mai ũgaikia kahurumbarũ-inĩ, ũkaruta mathugumo ũgaikia kahurumbarũ-inĩ nĩgetha nyũmba ĩrĩa ĩkorwo ĩ nyũmũ. Mbarathi ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ njigũ tondũ ĩngĩkorwo ĩ njigũ na gũkũ thĩ nĩ ĩbuthaga. Koguo no nginya mbarathi ĩrĩa ĩhatĩrwo rũcinĩ nĩ ĩhatĩrwo hwaĩ-inĩ. Mbarathi igagwo ta mũndũ, so o mbarathi he wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo kũheo. Mbarathi ti ta bunda. Mbarathi he ũrĩa harĩ o mbarathi ici ciothe ũrona harĩ o wĩra ũrĩa ĩheagwo kũringana na distance na ũrĩa ĩrenyera rĩthi. Kũringana na ataaramu na arĩithia acio, mbarathi ĩkoragwo ĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa mũndũ mangĩiguithania na nĩ cirĩ ũrĩa ciaranagĩria na amacirori. Mbarathi nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo friendship language. We wĩna mbarathi ciaku igĩrĩ, he language karĩa we waingĩra rũcinĩ. Nona mbarathi ĩrĩa nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkũmenya tondũ we nĩwe ũmĩrutagĩra kuma rũcinĩ waingĩra wĩ harĩa. Koguo he language karĩa ũmĩaragĩria. Ũkĩmĩhatĩra no nginya ũmĩarĩrie nĩgetha ĩthongathonge. Ndũngĩikara kwa mbarathi ũkirĩte ũguo ta mũtĩ, mbarathi nĩ ĩthitũkaga. Koguo no nginya ũkorwo wĩna kaũndũ ũreka. He mũndũ ũkorwo akĩhuha kabinja, nona he mũndũ ũrathiĩ akĩamĩaragĩria na design yaku. Koguo no nginya ũmĩarĩrie ĩkorwo ĩkĩmenya wĩ hau thĩinĩ. Mbarathi nĩ nyamũ nene na nĩ ĩmakaga na ihenya mũno. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũramĩhatĩra harĩa ndũramĩarĩria, kĩndũ kĩgambio na kũu nja, mbarathi no ĩthitũke ĩgũkinyange kana ĩhetũke nawe. O ta mũndũ nyamũ ici nĩ cinyitagwo rĩmwe nĩ meciria, na ũguo tũgatarĩrio atĩ kũrĩ ũrori wa mbarathi ndĩbatiĩ gũikara ĩtarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, kũmĩehereria meciria kũrĩ marĩa mamĩrigicĩirie. Na he tũheaga mbarathi tondũ wa stress. Ta thaa ici nona thaa ici ũraciona ci nyũmba, thaa ici cirarĩa hay na ciĩkĩrĩirwo hay neti-inĩ tondũ wa gũitĩka thĩ. Arabu rũcinĩ tene thaa 10 cia ũtukũ nĩ tũciheaga horse meal cubes na vitamins. Arabu thaa 4 nĩ tũgũcoka nĩ cicokire ciaheo irio na nyeki, na hwaĩ-inĩ nĩ cigũcoka ciuma walk nĩ cigũcoka ciheo irio na nyeki. Mbarathi nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na onacio nĩ cirĩ mbarĩ ciao kũrĩa ciaumire. Haha tũkamenyithio mĩhĩrĩga ĩtiganĩte oro ũndũ ũmwe na wĩra ũrĩa ciathĩrĩirwo ta mathako. He gĩkombe gĩtagwo Kenya Guinness. Hau nĩho mbarathi ũmenyaga mbarathi njega, mbarathi ĩna ihenya na ĩkoragwo na mĩaka 3. So yauma hau okorwo nĩ ya ndume, he gĩkombe kĩngĩ kĩrĩa kĩũĩkaine gĩtagwo Kenya Derby, ĩgacoka ĩkarĩkia na gĩkombe kĩngĩ gĩtagwo St. Leger. So mbarathi ĩkoragwo ĩgĩturn 4 years. Rĩu kwambĩrĩria hau okorwo nĩ mbarathi bado ĩna ihenya no yenderee kwenyera nginya na mĩaka 6. Ningĩ no kũrĩ mbarathi ciũmbĩtwo cia monanio na gũcanjamũra mũingĩ magongona-inĩ. Mbarathi icio cigucagia chariot nĩ Fresian. Teno mũrona haha, ĩno no ĩgucie chariot na ndĩna ndume ĩngĩ harĩa o Fresian. Ona ũngĩmĩrora thutha wayo ũrore he ũndũ ĩhana thutha na ũmĩrore mbere, ĩna hinya mũno. Icio nĩcio cigucagia chariot. No hihi nĩ mũndũ wothe ũngĩhota kwĩgwatĩra nyamũ ĩno ya mwanya? Tũgatarĩrio atĩ thengia wa thogora wa irio kũrĩ mũigi wayo gũkorwo ũrĩ igũrũ, ona thogora wa kũmĩgũra nĩ wa igũrũ, ũguo no nginya wa mĩrirĩria ũkorwo na mũhuko mũriku. So ĩkoragwo auction, nĩ gũtegemea mbarathi na breeding kũrĩa yumĩte na baba wao. So haha nĩ cikoragwo cikĩrange 1.5 1.2 nĩ gũtegemea na family, na nĩ tũkoragwo na auction ingĩ South Africa. Ta ici mbarathi ũrona haha nyingĩ ciumĩte South Africa, kũu nĩ cithiaga 2.5 gũthiĩ bei ya igũrũ na kũringana na breeding. Mbarathi ũrona harĩa madoadoa, ici rĩu nĩ sample of pony ĩrĩa mbarathi atirĩ handũ ĩtangĩ survive. Nĩ gũ-survive na nyeki na kĩndũ gĩtagwo gabureni. Bureni nĩ ta kũrĩa ngima ĩtarĩ na mboga. Mothe kenda wa 10
Kuringana na ataramu a mbarathi kuma guku Congress Coast matongoretio ni Karis, mbarathi ino ni ya muigana wa ciringi milioni 2.5 thogora wa bikabu ngima ya gukua mahuti kuria gicagi. Handu-ini ha Inoro TV, tagwo Gishimo Joseph. Riboti thaka muno makiria ngeuria kana hihi mundu no aracirio mbarathi. Haya, Dorine ndo Regina. Tukithina na mbere ni ati thirikari ni thingatitwo gukana mitaratara kugitira aruti a wira a muingi kumana na mbeca iria irarengwo mishahara-ini. Retana ririkitio kuona ngombo kuma sako ni ihutitio na njira nene ni igoti riria rigathikitwo mishahara-ini ya aruti a wira. Ni mushamanio wa o mwaka wa sako ya New Forties Nyeri kuria gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augite gucerehurwo kwa magoti mushahara-ini wa aruti wira ni kuhutitie woi wa ngombo. Mwemba uria webangite na mushahara uria ari naguo na ni arihaga runi riu ni gwatonya tonyirwo ona hari mundu raugire iratiriri ni kaba thirikari ingetiga kumahe tubeja turera mahe muico yo imacokerie iria iramatinia na Kahiga akiuga maruta maria thirikari ikoretwo igathikire aruti wira mena mushahara mabatie kugomana na nyongerera ya mushahara. Ni matinetio mbeca nyingi muno na mena thina gutwarithia muturire koguo ni kunyihia oti wao wa kuhoya na gukomba. Gharama ya muturire affectete andu othe na kindu kiria kia bata ni ati agikorwo gharama ya muturire ni tu affectete na tukona uria ratu affect tutigeterere ithio na mbere na gututindika riu ni ihinda ritu ria gucenjia meciririe itu mikire ya maundu migendere ona mihutherere ya bia. Miario ya Kahiga ikinyitwo mbaru ni muikariri giti wa sako ino akiuga woi wa ngombo ni ucokete thi na andu makaremererwo ni kuriha na muno kuma riria thirikari yagathikire maruta masha igoti ria nyumba na akauga kwaya guthuka makiria riri marihi ma ukuru-ini marorete kuongererwo. Ngombo ni ngugite ni ciacokire na thi na ni wega kumenya icokaga na thi niki tondu mundu aikoni akumenyete kuheo 5,000 o mweri o rimwe irutwo 3 ciatigara igire mundu ucio ndangioka gukomba tugwika atia tugathie hari maroni make tukona riu thwe undu ni woka na ni watuma maroni mathie na thi mwisho wa mwaka tungioka kwira andu ha maroni ni mathire na thi ni kuga tutina uigiririki. Ndini Inoro TV kumaka untia Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Tukigira iharo-ini ni ati timu ya Gor Mahia ni hariririe kung'ethanira na atongoria a ligi ya FKF. Timu ya Tusker FC hari ngucanio iria igacemanithia nguthi cigiri muthenya wa rucio. Okocha wa timu ya Gor Mahia Zedekia Ziko Otieno agikira uhoro uyu mukonde augite ena imwana ciake ciothe kuona gutirwo no mwe na nguraro na kahinda-ini kau